ati gukiura akiurire ni guthiathire kuria guthiagwo ni aria angi. So koguo we wina muciari ukera Ngai ni wega ni kuri ithuĩ twamerĩgĩte tene na ũndũ ũcio ni wa gũtĩĩka. Koguo angĩkorwo wĩnake please wanĩrie na mũciari ũmũthĩ ũmũhũrĩre thimũ na okorwo ndũrĩ na kanyamu reke aigue mwana wake arĩ okuo, na okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũmuona thiĩ ũmuone na mũtigage kũhĩtahĩtana hĩndĩ ĩrĩa mũciari ahurũkire. Alright, mwana ũrĩa ũngĩ njoke mwena ũrĩa no ndige ndakwĩra atĩ mũndũ wĩna mbeca nderagwo atĩ ahana ndithi. Ndiũĩ nĩ wakoreire hĩndĩ ya DC marĩ very powerful. Mũthuri ũyũ ũngĩtwĩra ũrĩa ndithi makoragwo mahana. Rĩu kwĩragwo mũndũ wĩna mbia no ta kĩ? No ta ndithi. Nĩkĩo ndenda gũgũtũma banga na mbia thĩinĩ wa lipa na M-Pesa 685848 685848 akaunti-inĩ mandĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. Ici nĩ mbeca he andũ mũgwanja megũthiĩ na magana matatũ no mwe ciringi 500. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgata tigiti waku noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Niĩ no nyende onawe wĩbange na mbeca ici tũkĩrĩkia mwaka ũkorwo wĩ millionaire. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aba wĩ mwega? Wĩ mwega? Wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩ mwega mwanake? Ndĩ mwega mũno. Ndĩgĩgwĩtia oro ũguo. Ũyũ nũ harĩwe? Ũyũ nĩ guka. Ũyũ nĩ guka wanyu. Na rĩu nĩ ũkũhota kũhũthĩra kanyamũ kau ke hau. Rĩu rĩ ngwĩciria rĩu no matũ ndaraigua biũ ti mũno. Na hauma mũthuri ũngĩ uma haha. Rĩu rĩ wĩtagwo nĩ ngwanĩrĩra na wĩtagwo David Kamau. Baba betagwo Mbũgua. David Kamau Mbũgua. David Kamau Mbũgua. Kuma mwena ũrĩkũ? Nyumĩte haha Kinangobu flyover Kamae. Rĩu rĩ kũu kũhana atĩa? Kũu kĩndũ kĩrĩ nĩ heho. Very cold. Nĩ kurĩte? Nĩ kũroirĩte iyo. No rĩu nĩ dry. Mbura no ĩgũka. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ no ũyũ ũgũtũma ũroke gũkũ kwa Njanjo tene ũguo? Ngĩroka gũkũ rĩ nĩ mwana wa my sister. My sister wetagwo Wambui. Arĩ na mũirĩtu wetagwo Kabura. Rĩu mũriũ wa Kabura etagwo nake aciarĩtwo agetwo Kamau. Rĩu rĩ haya your sister etagwo Wambui? Etagwo my sister etagwo Wambui. Mwarĩ Kabura rĩ no agwĩtire uncle? Anjĩtire mama. Nako Kamau gaka karaciarwo rĩ no gagwĩtire guka? Nako rĩu gatuĩtwo niĩ. Rĩu rĩ Kamau rĩ nĩwe tũretha kana nĩ Kabura? Tũretha twana tũtũ twa Kabura. Twana twa Kabura. Kabura thire tarũgama hanini. Na tũretha twana kũhorera ũguo. Haya, thank you. Au nyarĩ njuge hanini rĩ cũcũ rĩ Wambui rĩ nĩ sister ya guka. Sister ya guka rĩ nĩwe waciarĩte Kabura. Kabura nĩ mami na agaciara Kamau. Kwa wewe mwarĩ wa Kabura. Kabura nake rĩ nĩ sister ya Kamau. Hau nĩ ndĩranyita. No Kamau rĩ ti mũriũ wa Kabura. Ũyũ tũretha ti mũriũ wa Kabura? Na rĩu ona tiwe tũretha nĩ ciana ciake. Ciana cia Kamau? Kamau nĩ ahurũkire 2013. Kamau ahurũkĩire kũ? Ahurũkĩire Njoro. Njawatho. Njawatho. Rĩu nĩ brother ya mami. Nĩahikanĩtie? Nĩahikanĩtie. Mũtumia etagwo Mary Nyagũthiĩ. Mary Nyagũthiĩ. Na harĩ na ciana ũrĩa mũkũrũ etagwo Richard Njenga Tani. Haya, ciana iria tũretha nĩ Richard Njenga. Na ũngĩ? Na Mbũgua. Rĩu rĩ Kamau rĩ akua rĩ gwathire atĩa kana nĩ kũranwo gwathire atĩa mũranirwo na? Niĩ nĩ twaikaranagia nao Nairobi. Nĩ ndathiaga gũcera kwa Mayan. Richard marĩ nĩ cousin ciakwa. Na ndathiaga gũcera kwao kaingĩ. Nĩ maikaraga haha kĩrĩa Ndagurĩti, Mũtũ-inĩ, Karinde. Ũguo koguo ndathiaga kwao ona ciana nĩ tuoaine. No twacokire kũranĩrwo harĩa Kabiria. Nĩho ndamonire rĩa mũico. Kuma hau ndirĩ ndamona rĩngĩ. Richard Njenga na Mbũgua. Ciana cia mũndũ ũgwĩtwo David Kamau. Na mũtumia etagwo Mary Nyagũthiĩ. Rĩu koguo maikaraga
Karinde magicoka magithie Kabiria ria muico ndamatigire Kabiria kuma hau tutionani na hindi ni mbere Kamau akuite kana thutha atakuite tondu oka gukua 2013 na riu akua riu mukiuranwo na andu aya riu ona mathiko ri tutiamonire koguo ni ta matamenyire ithe ni akuire all right ciana iria turetha ni ciana cia David Kamau na mundu gwetwo Mary Nyaguthie. David Kamau aciaritwo ni Hana Wambui Bogua na Njenga na Richard Njenga na gwiciria uyu akwirire ku mundu gwetwo Kamau. David akwirire Njoro na Ikuru Njoro ni mari na mutumia wake hindi yo matiari hamwe. All right, riu awa ciana icio waiga ni cio retha mangä gwä tau mangä njä tau nä guka no magwä tire guka koguo å kire gwetha tå guka twaku Richard Njenga na Mbogua waciarĩtwo nĩ David Kamau na Mary Nyaguthie na harĩ mũirĩtu ũngĩ wetagwo Njeri wetagwo Njeri na ikaraga Gĩkũyũ mũikara Gĩkũyũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na mundu gwitwo Kamau ndenda warĩrie andũ aya umere wĩ gũkũ na moke gũkũ kwa njanjo nĩ ngũmonia kũrĩa mũrĩ kamere. We wĩ Mary Kamau ngũmwĩta ũ Mary Nyaguthie. We wĩ Mary Nyaguthie nĩ tũragũcaria tondu we warĩ witũ na we wanjĩtaga guka nĩ tũragũcaria ũke gũkũ gwa Kameme tũkuonere kuo. Ũkuga atĩa wathire nĩ wanjĩrire wathiĩ Nyĩrĩ nĩ wanjĩrire kwanyu nĩ Nyĩrĩ na ũkĩnjĩra nĩ wathiĩ Nyĩrĩ na nĩ ni mũthuri ũrĩa wathondekaga mĩithikiri Kangemi harĩa ndaraca-inĩ nĩ ni ndagũthondekagĩra nĩ ni ndakũheire tigiti ũkĩnjĩra nĩ wainũka nĩ wathiĩ Nyĩrĩ. Ũkwenda atĩa na nĩ tũragũcaria no ũke gũkũ gwa Kameme tũkuone. All right, Nyĩrĩ nĩkuo kwarĩ kwao Nyĩrĩ nĩkuo kwarĩ kwao Nyaguthie. All right, Nyaguthie we na ciana ciaku Richard Njenga Mbogua Njeri please angĩkorwo nĩ mũranjigua thiĩ thĩinĩ wa Facebook Maniari Original nĩ harĩ namba ĩ hau yambagia na 0721 ũnyandĩkĩre na nĩ ngũcoka nguonie kũrĩa andũ aya marĩ. Rĩu ndĩrenda rĩu mũcoke mwanake ikaraga kũyũ Naikuru mũikaraga Naikuru Heshima. Rĩu mũthee ũrokĩte ira kana ũkire rũcinĩ? Njũkire rũcinĩ yani hakuhĩ. Rĩu rĩ ndenda mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩnangobu no mũmere rĩu niĩ wĩra nĩ twatigĩrwo niĩ na Ngai wakwa nĩ tũkũruta wĩra ũcio. Thank you. Rĩu rĩ mũkumĩra hau mũthiĩ mheshimiwa no Ngai nĩ akumwĩra ũrĩa ngwenda twĩke na muhorere ene information mutika rĩu please reke twambe twanĩrie na mũndũ wothe mutika take any step before twanĩrie nao nĩ tiguo Ngai amũrathime na mweke wega. All right, asante sana. Muthenya gũkĩndehera waru kana nĩ hĩndĩ wengĩ rĩu kĩgwĩtĩra ciana rĩ ũkandehera waru nĩ gũkĩte na karia waru ciho gũkĩte na iria aya nĩ rĩgũgĩtigwo hau. Thank you na God bless you. Gũkũ nĩ gwa tabarĩra ya njanjo Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũthiĩte oro wega rĩu nĩ mũkumĩra oro hau nĩ ndamũhe rũtha ndenda tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na muthenya wa Saturday nĩ twarĩ na tabarĩra yarĩ ya magegania mũno na ya maithori ma gĩkeno. Mũirĩtu wĩho wĩtagwo Njeri athire kana kanini nethaga aciari ake na finally muthenya wa Saturday nĩ monanire na nyina. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire na o mũndũ harĩ o ũrĩa Ngai akoragwo amũbangĩire wĩra ũrĩa akũruta. Andũ aya Ngai abangĩte atĩ nĩ ndoka atĩ andũ acio nĩ makorana na andũ ao na rĩu ũyũ no wĩra wa Ngai na ti atĩ nĩ kuga atĩ korwo ndiaũrutire ũngĩaikarire oro ũguo Ngai nĩ arĩ ciũmbe nyingĩ cia kũruta wĩra no Ngai akanjiguĩrĩra tha na akahe favor watuĩka Maniari nĩ ũgwĩka atĩa
ũgũkĩũruta na koguo mũthenya wa Saturday nĩ twakenire mũno na nĩ mwacokire mũgĩikĩria andũ acio kanyamũ na Ngai akĩrĩ mwega rĩu mũndũ nĩ ekũhota kwĩĩkĩra oro kaũndũ na ũndũ ũcio nĩ watũrathimire mũno. Rĩu ndakĩrwo ndagĩthererio wega nderwo mask kũratwĩkire it is not mandatory to nginya wĩkĩre no rĩu to niĩ ndĩrakĩgũrĩte ciakwa niĩ ndĩrĩkĩraga niĩ mũndũ akanjũria tiguo njega ĩni ndagũrĩte bagiti ĩmwe rĩu ngũcoka ndĩcitware kũ gũciĩkĩra nginya ithire. Wĩ mwega mũrũ wa ithe witũ waria kahora mũno waria kahora mũno wĩ mwega no hote kwaria na ũrũme mũndũrũme nĩ mũgambo tondũ rĩu nyamũ ĩno ndona ta ĩ mũico na ndĩraiguĩkana we wĩtagwo ũũ? Tagwo Joseph Chege Mwaura. Joseph Chege Mwaura. Mwaura mũndũ nĩ endaga kwaria na ũrũme nĩ nginya rĩu ũgakĩ intimidate your enemy. Nĩguo. Rĩu rĩ Joseph Chege Mwaura umĩte kũ? Nyumĩte mwena wa Thika. Gũciarwo nĩ rĩ? Ciarwo nĩ mwaka wa 96. 1996. Andũ nĩ makũrire agĩkorwo 96 twarĩ ũkũ Nairobi. Rĩu rĩ 96 rĩ mwaciarĩtwo nau? Twaciarĩtwo na my brother etagwo Bosco. Agĩcoka akĩhurũka 2010. Arahurũka ũhoro. Rĩu rĩ nũ kũrehete nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ? Ndehetwo gũkũ nĩ ũndũ wa mũciari wakwa. Ũrĩkũ? Baba witũ etagwo Stephen Mwaura. Nĩkĩ ekire? Akuire ndĩ mwana mũnini. I think ndarĩ kĩndũ nĩ ũrĩa kana kanini gatakoragwo na ũmenyo. Rĩu ona niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo thutha-inĩ. Alright. Rĩu koguo ũretha family ya baba. Family ya baba wanyu? Baba wanyu wĩtagwo atĩa? Stephen Mwaura. Stephen Mwaura Chege. Chege. Yes. Mamu wanyu eo? Aca. Akĩahurũkire 2001. 2001? Okay. Ndakĩigua. Pole sana. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Stephen Mwaura Chege rĩ kwao kwarĩ kũ? According to ũrĩa cũcũ anjĩraga rĩ tondũ nake cũcũ nĩwe ũnderete agĩcoka akĩhurũka 2010. Anjĩraga korwo nĩ mwena wa Gatũndũ no Gatũndũ no ndiũĩ nĩ ha no anjĩraga nĩ Gatũndũ. Mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Jane Wambui. Jane Wambui. Maikaraga kũ? Kana mahikania maikaraga kũ? Na no we waciarĩte your brother ũyũ ũrakua? Okay, icio ndũ ũngĩmenya tondũ ona ndahĩtia nĩ gũkũria tondũ ithe wa mwana amenyagwo tu no mũciari peke yake na DNA. Rĩu rĩ katũgĩtue mwakĩrĩ o nĩwe warĩ mũnini ũcio wakuire? Aca nĩwe warĩ mũnene. Nĩwe warĩ mũnene. Rĩu ũkĩigua maikaraga kũ hĩndĩ ĩyo mamu wanyu na baba wanyu kana monanĩire kũ? Maikaraga Nairobi kana monanĩire Thika handũ hetagwo Biafra. Thika Biafra. Na ũgĩgĩciarwo nĩguo no magĩcoka rĩu we wamuonete ũrĩ o kanini? Baba mbica nĩ kuonania ndona cia gĩbandĩ tondũ nyũmba itũ nĩ yacokire ĩkĩhĩa. Pole sana. Rĩu ndenda wĩke rĩ ndenda ũrore kamera ĩno warĩrie na mũndũ gwĩtwo Mwaura Joseph Mwaura Chege kuma Gatũndũ kĩmwĩra nĩ wanehire. Rĩu rĩ wĩkaga atĩa? Rĩu tũkũruta wĩra ũyũ wa ciĩbarũa. Mwena ũrĩkũ? Ũcio wa Thika. Biafra kana? Aca. Ngoragwo handũ hetagwo Ngoigwa hau guo tũrutaga tũmawĩra twa mũjengo ũguo.
Alright. Gĩtũmi kĩnene kĩa wetha baba wanyu nĩkĩ? Tondũ nĩ hathiaga ta rĩu ũguo njikaraga hakuhĩ na relatives a mwena wa mami, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mararia ciugo cikandura ngoro mũno. Cia kĩ? Ũkwĩra rĩrĩa mũndũ akwĩrire, no menya njikaraga kũu gwa cũcũ, ũkaigua mũndũ akwĩra gũkũ ti kwanyu, ũthiĩ handũ harĩa ũhurũkĩtie mũciari waku. Ũthiĩ kaburi ha nyũkwa nĩguo maragia ciugo ta icio twanaciigua tĩrĩa mbere ona niĩ wĩrwo. Ũkaigua kiugo kĩu nĩ gĩa gũtura. Rĩu mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, nyambe ngũtare, ũkariganĩrwo nĩ ciugo ta icio, na ndũgecirie atĩ rĩu tondũ kaingĩ kĩrĩa arũme ũrĩa mekaga werwo ciugo ta icio, wambaga ũgathiĩ ũgacaria kiumbuthuki na mahuti maya ma green. Rĩu maya matogaga, tika maya ma gũtanuka, maya ma gũtogio. Rĩu rĩ, atĩ rĩu nĩguo weherere kĩũndũ kĩu. He rwĩmbo twathoma twaigua mũndũ wetagwo Jabezu. In fact aciarirwo nĩ nyina agĩtwo ruo, no athire akĩra Ngai ngarũrĩra rĩtwa rĩaku. Rĩu we no makwĩrage kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio, wethiĩ wĩre Ngai akũgarũrĩre rĩtwa. We no magũkage gũgwetha wĩ mũndũ wĩna indo biũ. Tondũ Ngai nĩ arathimanaga. Nĩ ũrutaga rĩ kĩroko rĩrĩa wĩna weekend ũguo? Aca, kĩrĩa njĩkaga rĩ, amenya mũndũ nĩ mũndũ, nĩ thiaga ũguo ngathiĩ hau nyũmba ngakoma, no ndihũthĩraga indo icio. Okay. Ona ĩno nginya ĩno ya gũtoga, ona nĩ ĩrekĩrwo mĩthiguiti-inĩ, ndũkahũthĩre nyamũ ĩyo. We nĩ ũthiaga kanitha? Kanitha thikagĩrĩria hango njiri sadi. Na no wega, no rĩu nĩ ũkwenda ũcarie handũ wĩyethagĩre Ngai we, tondũ Jabezu ateithirio nĩ Ngai. Twĩ hamwe? Rore kamera ĩno wararĩrie na baba wanyu andũ ao, ũmere rĩu we wĩ gũkũ na nĩwe wĩtagwo Chege. Ũngĩaria ũguo rĩ, matikũigua. Rĩu nyamũ ĩno ĩ mũico, volume ĩ mũico ya nyamũ ĩno, rĩu no nginya wanĩrĩre. Family ya Stephen Mwaura, nĩ njĩtagwo Joseph Chege Mwaura, nĩ ũrĩa watigirwo ndĩ kaana kanini, na ndĩrenda kũmũmenya na kũmenya kũrĩa mũkoragwo, na makĩria ona mũnyonie harĩa baba ahurũkire. Tondũ nĩ ahurũkire? Nĩguo wĩragwo? Rĩu tondũ nĩ ahurũkirio, he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩrwo na wathiĩ wonio. Rĩu we nĩwe na Ngai waku. Githĩ tiguo? He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. We ethana na Ngai. Ngai niwe mwena indo ciothe. Twĩ hamwe na tuge gũikara oro ũguo. Tondũ tweragwo ũndũ ũngĩrega Ngai na ũrege ngoma. Gũtĩ wĩ mwena ũyũ na wĩ mwena ũyũ. Yani ndũrĩ mwena ũna ndũrĩ mwena wĩ haha gatagatĩ. Gwĩ kũrĩ andũ gũkũ mathiaga nginya na gũkũ ũguo kũgĩra nyamũ Tanzania, na ingĩ igĩragwo gũkũ slums-inĩ, na angĩ mathiaga kanitha. Rĩu mahinya ma merĩ makĩrũa na we wĩ haha gatagatĩ, ndũrĩ kũndũ ũthiaga rĩ, itakuumiza. Caria mwena ũmwe na ingĩkwĩra ũthiĩ mwena wa Ngai, tondũ ngoma ndĩrĩ kĩndũ kĩayo. Enda umĩre ũguo, nĩ mũkwanĩria na gĩtowero. Gĩtowero nake nĩ athiaga rĩu kanitha rĩu nĩkĩo ũrona arũngarĩte ũguo. Reke twethe Ngai, nĩ ũkwĩrwo nĩ rũngarĩ tũgũbangana, githĩ tiguo? Na ũrute wĩra na kĩo, na ũtige gwĩciria atĩ ona wamona rĩ, atĩ he ũndũ mũnene ũgacenjia. Rĩu we mwenyewe tondũ wagimarire, etha indo ciaku andũ makũhe gĩtĩo. Mũndũ ũrĩa aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa gwetha indo, githĩ tiguo? Ũrute wĩra na kĩo, kĩrĩa wona ũkaiga. Twĩ hamwe? Aya, Ngai njega. Gũkũ nĩ kwa Njanjo, na nĩ twaria na mwanake ũgwĩtwo Joseph Chege Mwaura, aretha andũ ao akũrĩa Gatũndũ. Baba wao wetagwo Stephen Mwaura Chege. Mwanake wa Chege rĩ, gũkũ andũ a family ya Paul Mwaura rĩ, Stephen Mwaura rĩ, Chege kanyu ya gũkũ kwa Njanjo. Njarĩriai njĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original, ũnyandĩkĩre message. Alright, tũgĩthiĩte oro wega na ndĩrenda
nengerwo ageni acio angi akwa na tuthioro na mbere na ndera kuririkania muthenya wa umuthi kuria kwa kiondo kia mbeca na riu draw hakuhe gwikwo ya andu a ciringi 300 ya mwisho niwe gwikwo ya ciringi 500 ndirenda we wike ugure tigiti yaku kuhitukira M-Pesa paybill number 685848 685848 account name andikaritwo Kameme amount kira igana rimwe wire Ngai nie ngarurira muturire ni Ngai ugaruragira andu muturire Ngai no akuringire kiama kia magania ukorwo we tukihinga program atu we niwe ukuongererwo kimanjika giki turoni handu 10 umwe tukamunengera 5 agathi akambiriria kiundu na wanyita mbia ici ndukambe guthiukiraga andu wina mbia wehorera na ndukambe gwika undu utambite kwamba kuhorera wibange na mbia ici umebange uria gwika. Alright, ndani njui ndakwira EPL La Liga umuthi muthenya wa umuthi guko kwena kabira thaa 9:30 na ni gatagati ka Brighton na Liverpool. Ugithie thithi wa K24 ni ugukona na oho K24 plus ugukorwo we mundu witonjo. Alright, ndenda mugeni ucio wakwa aingire aikare oro haria ni abangwo na aikare thini niguo tucoke tuthie tondu riu tuthie kura kianda riu kirukia tugugika ri we wi mwega tukwe we horera uguo ndenda riu ri na ndagika igiri ri mwambe unjiria atiriri maundu mahana atia maundu ti moru na no tuthiete na mbere na uhoro wa women hai ndigigwagwa ndakwirukagwa ndigigwagwa tondu ni kwiturenda riri Ngai na hinya Ngai akunyitite guoko ri ndikiremo nduguremo na niguka ndu njigua matwira atiriri Ngai amurathime ngauhe mutumia waigite ati ani tokoima thi guta enoko mutumia wari ahuo wakenete muno umunengerete andu ao ciugo icio twerwo ati Ngai akurathime ri ciugo icio ni rutaga wira ya gukorwo ciugo icio ati Ngai akurathime ri niguo cirenda kuruta wira agukinyithie utigari gutuika MCA utuike women rep. Oh yes, na ndo Kiambu ni makionete wira uria ndimarutire uguo ingiheo hinya ngiri no hote kuruta makiria hamwe no turutaga nawe ni moi ni tugeragira a lot of challenges na ni turenda mahinya na juge na nyonete Ngai kuria guothe ndirathie tarure ndari ngeca mathiko maria ma ani Shabik Bibiane na andu aku ni manjirie ngugeithie na mundu anjirie eto wate koragwo stage tumweta binary ni Shabik witu muno na reke njuge no ndirona gwitikirika kwa Ngai na ndathire hiki wa Jomondi Arwiro na ngikorwo macambiki maitu aingi muno na makinjira no mende wiro turutaga tuheo hinya makiria uguo matire na bara ndathire itura riu ria wiro iru mwana gwitagwo Gitothua ndaingirangire kuu Gitothua angikeragia na andu ningoretwo ngigithiururuka muno na ndirari stage ya Limuru kuri andu a matatu ukimariria maranjira mena niu muno cia Limuru kuria Nairobi Koja ona 106 Banana na maranjira he ndereba wao wanyitirwo mistakenly hindi no ya mungururio wa nduthi ndereba wa matatu na indo ciothe cia wira turakimera ni tukurumirira uhoro ucio manjirire tunithia kumarora tondu matatu icio nicio cia kinguaga otherwise wahuragira nguo andu nguo Banana riu ri kuguo urathire Ngai witu arorathima andu acio ni undu wa kwamukira umuthi urathie umuthi nguthi Gikambura kaire tukaria twarutire ribia ri kwari Gikambura aciari ni guthama mathamire na nikendete karia turarehe homecoming Gikambura ni undu kaigirire mbirire ya gukawona cucu wa mahua atigite makuite alright na kumanagia na hau
Rĩu na he mũirĩtu ũngĩ tũkuona mũrwaru na mũka wa gĩkambura ĩkoretwo mũrwaru ndaimaga nyũmba ndĩna diapers ndĩmũtwarĩre njuge no ndĩragĩthiĩ ngĩthiũrũrũkaga na no ndĩrakĩona wega wa Ngai ndĩmuonete na njĩra nene na maranjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ o kĩama kĩrĩa gũka nakĩo ithuĩ tũtirathura ciama ithuĩ tũrathura mũndũ tondũ ciama nĩ tuonete andũ mena ciama makaga gũ-perform koguo andũ acio nĩ manjetereire na Kiambu twetereire mũthenya wa gũthurwo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wĩra ũrĩa tũrutaga no tũgũthiĩ na mbere na kũruta tondũ maũndũ macio ũraigua Mheshimiwa Nũngari akiuga no marĩa tũrutaga rĩu koguo egũthiĩ na mbere na kũruta koguo hatirĩ handũ ndingĩtiga tarĩu ona andũ a Kiambu stage rĩ na andũ a thoko ya Kiambu na Wangige othe nĩ manjĩra ndĩkũgeithie he kairĩtu ndeteirwo gathiaga njaga gakaruta nguo harĩa stage ya Kiambu na ũhoro ũcio nĩ njũĩ marekĩra mũkonde andũ a matatũ na Kĩmani wa thoko ciothe kairĩtu kau gũcoka kũrora history ya Konyarĩ nĩ kairĩtu kandigwa mamuone akuire ona andũ a Huruma manjĩra cũcũ onake akomaga bara rĩu kairĩtu kau rĩ kĩhanda maikia na njuge ũndũ ũngĩ ingĩenda tũrore nĩ mental problems kwanja andũ acio mageragĩra mũirĩtu ũcio arĩ molested nĩ aganĩtio mũno ona kũngĩ ndiũĩ kana nĩ akĩrega nĩ mũcine mũno na mwĩrĩ wake nĩ mũcine na ndĩramakire tondũ hĩndĩ ararwarĩte akarũga ngĩmũtwara thibitarĩ ngĩkora gũtirĩ ndawa ĩyo thibitarĩ citũ cia thirikari ndathire ĩmwe Kiambu private cindano ya kũmũhoreria ndarĩhirio 6,000 au hatarĩ ndawa. Just imagine mũndũ ũtarĩ na ciringi 6,000 nĩkĩo wona makĩũrũra gũkũ ũguo tondũ gũtirĩ na ũhoti ũcio nĩguo wĩra ũmwe Mheshimiwa Nũngari tũgũthiĩ kũmũtũma kũrĩa mbunge na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ tondũ ndona ithaa ritũ nĩ rĩathire nĩguo tũthiĩ kĩanda ndiũĩ kana tũkũhota ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ ndĩ ta Manyarĩ niĩ ndamũhe na gĩtĩo mwana ũyũ mũtwarĩre mbunge arute wĩra ũcio na Nũngari akoragwo Mheshimiwa Nũngari akoragwo MCA tũkĩruta wĩra koguo ona heo kĩu wĩra no tũkũruta MCA wa Kiambu ngoretwo MCA na gũtirĩ wĩra ndigĩte na nĩ committees thĩinĩ wa assembly ndĩ wa finance ndĩ wa trade ĩno ekaga thoko ndĩ wa ICT ya mĩtambo ici tũrĩhaga parkings nacio ndĩ wa powers and privileges ya mĩtugo na wĩra ũcio wothe ũrie speaker na gũtirĩ ũndũ ndigagĩrĩra ndutaga mothe tondũ mũtumia nĩ gwĩbanga no akame akĩongithagia no akue mũtũngi na akue ngũ na agacoka rĩngĩ ona mũndũ ũikarĩte na akamũruma o agĩthiaga na mbere na tumia nĩ amaiga atumia no narugaga o akĩhũragwo na kana gakĩongaga na agĩtanukagĩra marigũ ya kũrathime thiĩ bangĩre ũcio ũngĩ tũthiĩ na mbere mwarĩ wa ithe witũ ũhoro waku nĩ kwega mũno wendo unaitwa nani njĩtagwo Jacinta Wangeci wa Gacoya Jacinta Wangeci wa Gacoya kuma kũ kuma Nyĩrĩ Jacinta wa Gacoya ũretha ũ ndĩretha twana twĩrĩ tũrahijackirwo nĩ arũme atatũ Farrell Mugo na Wayne Gicuki mahijackirwo rĩ tena Gicuki etagwo Wayne Gicuki Gicuki mwana ũkũrũ wa mĩaka igana aya Farrell Mugo na mĩaka 8 grade 1 Wayne Gicuki arĩ na mĩaka 4 ya kũingĩra mahijackirwo nũ nĩ aya nĩ arũme mokire marĩ atatũ mahithĩte mũciĩ kana mathakaga nja na ciana cia my brother ciana nĩ ciao ciana nĩ ciakwa tareke ngũrie kĩũria ĩithekũ ithe arĩ Girigiri na arĩ na mwana ũmwe aheirwo nĩ igoti ndoria atĩrĩrĩ mũkoragwo na ithe ciana ici aca nĩ tũtiganĩte ciana ici rĩcia nĩ ũthiĩte nacio tondũ gũtirĩ mũndũ wamenyire andũ acio rĩ ndingĩhota gũ speculate njuge nĩ mũndũ mũna wĩ nacio kana wĩciragia atĩ ciana ici nĩ cia mũthuri ũcio wĩ Nyahururu Girigiri okay nĩwe citeithagia aca
ndimateithagia nyiki. Okay. Ni mũrĩ mwathi igoti-inĩ? Nĩ andwarĩte igoti-inĩ tondũ endaga ciana? Tondũ nĩ endaga ciana. No process ĩyo ya igoti rĩ, ndĩthiaga wega tondũ niĩ ndĩgũthiĩ rĩ gũkoragwo bairo ndĩroneka. Okay. Koguo nĩ mwarĩ igoti-inĩ. He kĩũria gĩatũma ngũrie ũguo very crucial, kana nĩ mũrĩ mwathi igoti-inĩ, nĩ mũrĩ mwacirĩra ciana ici? Mũrĩ mwacirĩra ciana ici? Endaga gũikara nacio? Etagwo mũthuri ũyũ? Etagwo Isaac Kariuki wa Mũgo. All right. Haya. Rĩu rĩ, nĩ ũripotete? Nĩ ripotete. No gakati gaku? Nĩ gakwa nĩyo OB ĩrĩa ndĩraheirwo. OB number? Nĩwe aheirwo nĩ Sergeant Judy? All right. Sergeant Judy, ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ. Ĩno nĩ police station ĩrĩkũ? Nyeri police station. Na ũgeithia abitha acio angĩ othe na ũmere twĩ kwa njanjo na nĩ mũrutaga wĩra mwega Sergeant Judy, na ũgeithĩrio CPD wa mwena ũcio. All right. Rĩu rĩ, moirwo magĩkĩrwo ngari? Moirwo. Nĩ moire namba cia ngari? Ti ngari mokĩte nayo, mahithĩte nduthi kũrĩa mũgũnda kĩanda. Maoya ciana mateng'erire atĩ nacio, magĩthiĩ makĩhamba nduthi magĩthiĩ. Na gũtirĩ mũndũ wamamenyire? Aca. Ũrũgwĩtwo Chalo ndenda, rĩu ũrĩa tũgwĩka cira ũyũ waku rĩ, nĩ tũkwaranĩria nawe Jawa studio. He maũndũ maigana na ingĩenda ũtarĩrie tondũ hena kaũndũ kataroka wega. Haya, ndenda warĩrie mũndũ ũrĩa na Ngai ateithie ciana citigakorwo ciĩkĩtwo ũru. Ta warĩrie ciana ici ciaku na mũndũ ũrakorwo woete ciana. Hatirĩ mũndũ mũrakorobanĩte nake? Aca. Hatirĩ mũndũ wĩna thirĩ wake? Aca. Koguo mũndũ ũrĩa mwana kwa mwĩna cira nake na ithe wa mwana. Nĩ ũrĩtie ithe wa mwana kana nĩ onete ciana? Nĩ onete ciana? Ndimũrĩtie. Tondũ na ndakũnjoera thimũ. All right. Nĩkĩo thiĩ ũtige namba nĩ wega ndoyaga thimũ? Nĩ ũgũthiĩ ũtige namba yake hau ũguo. Nderore kamera ĩrĩa warĩrie ciana na mũndũ wothe ũngĩkorwo wonete ciana icio kũrĩa rĩngĩ itwarĩtwo, na rĩngĩ mũndũ wothe ũngĩcirĩria mwĩre we gũkũ kwa njanjo arehe ciana gũkũ. Farrell Mugo, we wĩ mũnene nĩ ũkũnyita akorwo nĩ ũrona mwĩna wĩinu. Andũ arĩa maramoire mũmathaithe tu mamũcokie mũciĩ tondũ ndĩramũbatara. Aria na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo rĩngĩ oete ciana ici. Na arĩa maroire ciana icio ndingĩmũthaitha mũtigacike ũru, mũcicokie moko-inĩ makwa tondũ ndiraremetwo nĩ ciana icio. All right. Nenda rute mask hanini nĩ ngwenda rĩngĩ twana tũu no tũkorwo rĩngĩ tũgĩkuana. Nda coke mwena ũrĩa nĩ ũkwĩrora tũgwĩka ngwenda twĩke nĩ nũngari. Asante. No tige namba ya mũthuri nĩguo tũkĩmũmenyithie ciana nĩ ciĩkĩte atĩa? Ciũrĩte. Nake tũgerekana we nĩ agĩcionete. All right. Haya, nĩ ũgũkĩona ũrĩa ũgũkiuma. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ gũthiĩte oro wega na maũndũ mamwe ta macio matiroka wega. Ndĩonagĩra ũhoro ũcio mũtumia atigwo atarĩ na ciana. Andũ ona mona nĩkĩo njĩraga mũndũ please be kind. Andũ maragerera maũndũ moru mũno. Iga mũthoni ũyũ no ũhoro ta ũcio. Mũndũ ũrathiĩ ũguo na ndoĩ kũrĩa ciana ithiĩte. O mũndũ mathĩna marĩa akoragwo akĩgerera. Ta maganie nĩ gũkua mask. No amenya ndĩragũrĩte makotoni. Nĩ gũkua nĩ ngwĩkĩrĩra njĩkĩre. Tondũ ĩno ndũrĩ ũndũ ũgĩkĩmĩka.